Mundu na mugunda wake no kone gacunjie kanini ri. No, they have money. Riu ri tukiratherera tukimenyania atia gugikara na tukirathere kiumia kiega. Niguo twabani na mwathani ha tuguthii na mwathani. Tuguthirika wega. Dereva ni Jesu nginya Friday. Pa. Gata nginya Friday. Umucoke mutige. Asa ya tuthirikia haha nginya Friday. Toma hake gya tukahuruke. Ni ma. Tukathomore thiku igiri. Tukakome kuhuruka na kuo ni tofauti. Kuhuruka kwa kuhuruka wira. Kuhuruka wira. Tukuhuruka gukua. Maundu ni maingi muno. Aigua tariu tugacunga. Tugacunga. Hau ni hega. Koguo ri tukiratheriera nigetha tukimurike magatheti. Ndiguo na maundu ni maingi timaringithia. Maundu at 10 billion cabinet nominees. Yes. Aro no magikirihira andu mathire. Bururi matinyitane marihira bururi gicunji. President wa Senegal aigire mutikamucurie kiria-ine office-ine. Uria ni ura office ucurie mbica cia mwana waku na mutumia nigetha waikara ukamarora koni uraruta wira nigetha ukaruta wira nakio tukamucurie office we wa Senegal na maundu mega aya na turitite bururi ucio wega muno niwe kumatinirio misara kana nikuo ne Burkina Faso no mathiete wega tariu ko ne Burkina Faso tugire mbere tutajira o mundu angiruta tuge ona milioni ona tigo gukana igiri kuri utongo ucio wao ona magiruta mundu ko ne milioni 50 make twakiri hathiri they can't feel anything ona matige tukombere ona ne matuhe na ukai marutete guku akiri situ taratheriera Well, thank you na gonyituge ni oro ringi na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikereka riri ria Njuki Muhungairo atafarira ni ari kiratha guku ni gwa Kameme TV na haha twakinya tukunjera Kimani wa Kibani na nigetha tukorwo tugitirithania thiini wa ikereka riri tuthie na mbere na gukimurika maingi maria mathite na mbere na gugiteterithio ngatheti-ini citu. Karibu sana Kim. Thank you. Kweru atia? Gutire uru. Oya. Ni wega ni kujeta guku gwa Kameme. Getha tukiaria meri matatu. Maria mandikitwo ngatheti-ini ici citu. Tondu turakiona bururi uria wikarite. Oya. Na ndiwe ni gikimu gikuwahiteirie andu aria angi. Turatuika ithuĩ twathurire William Ruto aria angi matiamuthurire tukaheo blame.
kwagĩa maandamano tukerwo kaunti ciumĩrĩte kaunti 35 ukaigua andũ a Mount Kenya merwo nĩ ithuĩ tũraumĩrĩte maandamano, ugacoka ugatuĩka ĩhĩ ona Raila Odinga rĩ nĩ ararakara na nĩkĩo acokete kũnyitana na Ruto nĩgetha apanish Mount Kenya. Ugakĩriga kaĩ maũndũ mothe arĩ o Mount Kenya gakĩra Mũgĩkũyũ handũ hothe arĩ atĩrĩrĩ tondũ kĩo gitũ na bidii itũ nowe tũmaga twĩcirĩrio maũndũ macio mangĩ rĩ tũtigakue ngoro na tũthiĩ na mbere o ũguo na kĩo gitũ na kwĩyethera tondũ ka hypocrisy kau nĩ karĩthira no tũtikwenda rũmena rũu rũkĩre tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩka atĩ nĩ tũra participate thĩinĩ wa coup rĩ coup is a very serious offense na gũtirĩ mũgitũ ũrĩa ũranyitwo aca no rũmena ngakĩũria andũ mũtũmenagĩra kĩ no tũtigakĩmenwo mũcario na ithuĩ twĩmene ndĩ na mũcario ũngĩ ndamwagaga no reke ngĩkwĩre ithuĩ tũrĩ a Ngai nĩguo na Ngai witũ ndatũtirikaga ithuĩ nĩ mbeũ ĩrĩa yarirwo nĩ koma aca tũhana ikuno warĩ kunĩkĩra haha rĩ kaumĩrĩra kũrĩa kwanyu kĩhumo kana moria yarĩrĩ ya mũramba nĩwe mũramba ũngĩmĩtema rĩ mũramba no guo ũtahĩthũkaga tondũ ũthundũkaga ona gũkũ no moria ũngĩmĩtema no nginya ĩrĩthundũka rĩngĩ koguo Mũgĩkũyũ na ahana mũramba ũcio wa gweta moria ya mũramba moria ĩthiage ona amĩkunĩka ona twakunĩkwo nĩ maroka ethaga njĩra kwace kaumĩra kabisa kwĩrwo Naikuru nĩ kwega na niĩ ndĩrona ta Gen Z marĩ right no tũkuona ũguo twaingĩra magathĩti-inĩ tondũ ndĩrona maũndũ marĩa maratwĩraga rĩ ndĩrona ta mokĩte gũkĩhanĩka he maũndũ monaga ithuĩ tũtonaga reke tũmahũre ndurumeni reke tũrorange menye nĩkĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere nĩguo na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 1 na tũkwambia na ici cia marĩa marerwo haha tondũ ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo atĩ Ruto gũkorwo arerĩkana nĩ aranyũrũririe athĩni na tũkerwo atĩrĩrĩ thengia ya gũkorwo president akorirwo agĩũka wathani-inĩ na njĩra ya ĩgiĩ kũhũthĩra maretwo hoi poroi Njararuhĩ kana ti ũhoro poroi nĩ ũhoro poroi atĩ thengia ya gũkorwo aonire gĩtĩ na njĩra ya kũhũthĩra mahasra ya gũthaitha arĩa athĩni na matarĩ na mbere kana na thutha ona kĩ kũratuĩka atĩ choices yake nĩ ya andũ arĩa marĩ mbeca mũno makĩria nĩ ya mamilionea nĩo arakorirwo agĩgĩthura nĩgetha makorwo magĩkĩiyũkia iturwa cia cabinet secretaries nĩkĩo ndakorwo ngiuga atĩrĩrĩ anga wana Gen Z mararĩ na ũhoro wa ma hĩndĩ ĩrĩa magakoretwo magĩtwĩra nĩ marenda kũgarũrĩra ũtongoria rĩ ngwĩciria nĩ mararorete maũndũ ta maya ithuĩ ngwĩciria tũtirahotaga kũmona wega ta Gen Z tondũ rĩrĩ ĩno nĩ cabinet kana nĩ billionaire club tondũ ĩtagwo parade arabu ũkeyũria atĩrĩrĩ kaĩ economy ĩno yao ĩkũraga atĩa tondũ we ũrarĩ minister hĩndĩ economy ya bũrũri ĩrathiaga na thĩ rĩ we yaku nĩrĩo ĩrambatagĩra na ndamarora marĩ othe rĩ ndinaigua mũndũ ũragwetire atĩ kĩganda gĩake kĩandĩkĩte andũ maigana ũna na gĩkũrĩtie economy na gĩtĩna kĩna na ningĩ ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mararutithia mbunge ona nĩ ĩratũkua wana tondũ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte thĩ moragia thuri taya na atumia aya ciũria ciĩgiĩ ũtonga wao rĩ mbunge nĩ ĩkoragwo na research department na research department ĩyo rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩte ũthuthuria ti gũka kũũria aya ciũria icio tondũ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte harĩa magĩtwĩra thutha wa mwaka ũmwe tondũ arĩngĩ marakĩrĩ kabineti-inĩ rĩ ti thutha wa mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ mũndũ nĩ ahota kuongerera kĩgĩna gĩake kĩa ũtonga wake na milioni ciakinya magana merĩ 150 to 200 imagine atĩrongeire tũbeca tũnini na period nĩ milioni 50 aca you know mwaka ũgathondeka milioni 50 na rĩu rĩ tondũ tũrerwo nĩ athondeka milioni 50 rĩ KRA rĩ nĩ marorete kana nĩguo arĩhaga igoti nĩ tondũ kũu nĩkuo mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩchunguza ti gũka gũtũthomera ũtonga wao ũrĩa tũtoĩ kana nginya nĩ wama ũngĩona nĩ hihi nĩ kwĩharĩrĩria nĩgetha onake iyaia rĩ magĩthondeke na nĩ ũru mũno tondũ tũngĩtuĩka atongoria nĩ atũkwĩhoka rĩ na matiratwĩra kũrĩa ũtonga marutĩte rĩ ndiũĩ kana wanona industrialists au mũthuri wĩrĩga gwĩtwo Jim na Mbaru nĩ mũthuri wakoragwo na iganda na ndigwĩciria nĩ akinyagia ũtonga wake gũkũ
na wagukorwo agitangathira andu na njira ya kinyururi ta iria turonire nominees aya a cabinet magitangatha utonga wao. Riu gutiro gituro wa iganda we haha ri aiko andu othe mena mbeca ici matathondekete iganda ri ni urona ta makumuthondekera iganda riu tiga uicire tondu ungirora kuria marutite mbeca ici ni ukurigwo na ndakwira economy ya bururi ndirakoragwo igikura no utonga wao ni urakura kai hihi ni haha marahutagia matangira Kenya nao makorwo makihutia nigetha uchumi ukorwo ugigikura kura maundu makoma makiagagira matige gukiagira kwao na ni uru muno ukorete atongoria aria twi nao ati wira wao no uhahami uici ukuri na riria megukoma makihahama taru ukore ta hindi no akorwo nari magwo meruta maundu maingi muno ati ni ukuhahama bururi no ukinye ihinda wage ona gwakurira ona aya mundu wikarani nake ni tondu wa murimu ndarukamugwati taru ni gukora umwe hahamite ruhonge rwa ugitiri ugiakahahama ruhonge rwa afya uri ungi githomo ciana ciaga githomo atumia makuage makiheo ciana no ndo wa mbeca ciurite through mihuko ya andu anini njohe na indo ate ya ngai 2.3 billion na nona ni araugire ati atiga gwikuirwo ati ni ahusikaga na wendia wa ndawa arauga ni atheririo arauga ni kwageire na kamiti ya muthuthuririe na ikiheana riboti ya kumutheria no na ndio ni aheo ruhonge rwa mining kana ni economy kuria githomo giake ni kiringaine na maundu macio ma mining kana tukwanja ningi ukigwa maundu mangi tondu mining iringanaga na maundu ta geologists ni gukwa tutie twekerera maundu mamwe na mangituhe mbeca muno tohoro wa mining na guku twina utonga munene muno kwamite na guku no ndironire kairitu kage gakiria TikTok ndithuthuretie horo ucio muno no ndio ni makiuga ati kuria Embu ri hena mineral yenjagwo makerwo ni kagoto riu na guku gwitu bururi-ini ri no korwo hario mahiga ma goro tukoragwo tukienjerio makendio twiragwo no ndoro ya ithinga kana no yathie gwikwo uthuthuria atiri chilchile na ke magana matano ma kenda 509 million 0.8 million yes ageko na point ri ino ri uria makuritio tongo uyu ri ni no nyende mete a Kenya Symposium ya kumathomithia uhoro wa guthondeka utonga tamaka ni makubatara matwire murukomene no wake ona araumire hari arari arongerera 70 million agiye mirongo mugwanja miaka milioni mirongo mugwanja kuma hari arari 550 riwe 620 million we ni kuruga mundu hego wira thirikari-ini katia ni kurari gatondu riu ungikiheo no mwaka umwe tu you make like 70 million every year you are good to go na ni kuguko mathondekagira mbeca ici maina kihumo tondu ona aria twina iganda uguo ndagweta ri gutiri mundu ndiraigwa kiuga ni nda investire bururi-ini wa Kenya na ni thondekete mbeca cia kinya o muigana wa githemba giki ati milioni 50 mwaka hai ha ni ho twerwo atiriri huko ni kunyururia thini kumanyururia biu to ni kumuka athini tuacira witwire we hasira na merirwo ni mekuheo wira haha ndirona mama mboga haha ndirona mundu wa boda boda no korwo tuthikana benya toko muthuri umite ku ni tuthikana benya mundu gwetwo Oparanya gukorwo akihoka akikora hatikaini nene muno makiria akigeria gusave kwamurwo gwake gukorwo ari cabinet secretary Oparanya ri nyakoiwa kihungwa mahuri muthenya wa ira ni tondu nginya EACC ni rega kuga ona ndakahungwa mahuri niguo na ahetwo kuhego cooperative nyamu iria erega kuhita na kuga na kwira andu ake matikarihe ona ndururu iyo naki riu no rirugamagirira Hasora Fund atwire mbeca cirathie ku na niguo akorwo akimihura na hau kabere na andu ayo othe ungimathuthuria ri gutire utariti against wira uria ahetwo na makauga aria marugamirire honge icio marathie kunyitirira ri matiamenyaga uria mareka ona matinginyita ni mehitite matikanyitanira na Kenya Kwanza no riu ri jambe no gitwo Oparanya ri
Ungirora CV yao ti njuru tigani haha yagikuruhanio na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo EACC. EACC rĩ. Tondũ nĩwakiona hĩndĩ ĩrĩa yarĩ minister nĩrĩo agĩtuĩkire wa gũthondeka nyamũ yetagwo atĩ ĩno economic revival ya 2020. Nĩ mũndũ ũthondekangĩte maũndũ athiĩ kũrĩa gwake kũrĩa gũgwĩtwo Kakamega. Nĩakoretwo agĩthondeka cooperatives. No rĩu rĩ mũturi wa wa design no handũ haha mũndũ akuruhanio na ungumania rĩ niĩ nguona akainũka. Tiatinda rĩu nona aratuĩka acerete atinda agĩcera kuma obici ya thirikari ĩno agathiĩ ĩno ĩngĩ akĩgeragia gwĩtetera nĩgetha makĩmũhetũkie thĩinĩ wa mbunge. Mũturi kũratuĩka nĩ resignĩte no ndionete marũa make ma kũ resign. Ndagĩtĩka kuona kũbutwo. No ti kũbutwo, auga nĩ kũ resign. He ngathĩti yarĩkĩtie kwandĩka atĩ nĩ advisaga president no tuli public na nguona hĩndĩ yarĩ njita kĩama kĩaiguaga nĩ kĩnyitĩrĩire handũ hega rĩu nĩ akĩnengerwo rũhonge rwa wandĩkani ndiũĩ kana othe nĩ megũgĩthiĩ kũmũhoya ũhoro wa gũkĩandĩkwo na no nake ti mũhũthũ kũratuĩka onake na 801 million magana manana memwe. When I grow up tũthikana by thano tukore mũndũ ũgwĩtwo Joho haha Mr. Joho na indo itũ ya gũkorwo agĩgĩtetera maratathi make ũhoro wĩgiĩ gũkuruhanio na ndawa cia kũrebia na akiuga we akoragwo na biacara nyingĩ na cikoragwo ciĩ ndathime. Biacara ciake augire nĩ nyingĩ logistic companies na agakiuga atigage kwĩrwo atĩ ndahĩtũkĩte kĩgeranio atĩ ũhoro ũcio ũrehagwo hĩndĩ ĩrĩa yothe arakorwo akĩenda kũrũgama gĩtĩ. Akĩrũgama mbunge ũhoro wa maratathi make no atuĩkire nĩ ma ngungo kĩrũgama gavana taguo atĩ hĩndĩ yothe atua gũkinyũkia nĩrĩo anjagia kwĩrwo ĩhĩ ahana atariĩ. No nĩ arakiuga mũgarũ na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa arakĩhũraga thirikari ya William Ruto na Kenya Kwanza arakiuga no mũndũ mũkĩgu ũtagarũraga meciria na tayari gũkĩgarũra make auge no kĩrimũ tũmũhe ihinda atĩ akĩonekana nĩ egũgĩtheria maũndũ na araugire approve nĩ agũthiĩ kũrĩa America kwendia mining kabisa. Itakĩũĩ kana ena ũigĩrĩrĩku wa kũigana na kana ena gĩthomo gĩa kũigana na kĩringaine na ministry ĩyo arakĩnengerirwo. Wetagwo Joho nĩ ũcio wetagwo Joho. Aya tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mangĩ maingĩ marĩa mathite kana mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Aya atĩ Gachagua returns to Lakeside. Na nĩwamenya rĩu kũrĩa kana baitha tũkaratwĩra Gachagua rĩ nĩaracoka iria-inĩ nĩarathiĩ kũrĩa iria-inĩ mwena wa Gĩthumo agathiĩ rũciũ nĩ egũthiĩ wiki ĩno tondũ nĩ arathiĩ kũrugũria kĩndũ kĩretwo International Youth Week. Ona rũciũ kũrĩa Kisumu tomorrow at the Jomo Kenyatta International Stadium. Rĩu kwĩrwo rita rĩake rĩa kerĩ gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Amenya rĩrĩa rĩgana kũu he mĩario arĩtie na ndĩrona ndiũĩ kana nĩgagĩcoka nĩagakĩririkanio nĩkuo agwetete ũhoro wa shareholding no ngũkĩhope nĩ egũthiĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ na arathiĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano na gũgakorwo kwĩna maũndũ maratuĩka ĩhĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩbatiĩ kũ-impeachwo ona gũgatuĩka aruna ake nĩ makoretwo makĩhũngwo mahũri nĩ gũkorwo magĩkuruhanio na ndeto ĩyo ya gũkorwo magĩsupport Gen Zs. Nĩho ndakongĩũria atĩrĩrĩ kaĩ Gen Z ya kaunti 35 rĩ marasupportagwo kuma Mount Kenya ngona no rumena andũ mena ruo na ithuĩ na ndone muthenya wa ira akĩaria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga nĩ araugire na aragĩtarĩria angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta yes yani mũthuri ũyũ ti mũru
ake president yo thako mumenereria hindeo ni arondia Timur yes we akiriu agire na niiri durekenyo ne wega uria makionete guo neguo no ni no nyende kwira Raila Odinga atire ndakone no Gachagua ni atwirite ni iga mitego kuria thingira wa iregi no muthenya wa ira hwaine ndiriguira akiuga ehe mitego yo matiaririe thingira wa iregi ku mitego yari mwaki muno ni ategurire riu mathire kwaririo Uganda makirora ng'ombe araugira hindi aronia muthenya ni okari ategurire yothe no riu ri no wataga thamaki ungimeruta ruyo mekire kirairi yugaga irio mai-ini ndimenyaga ni ndege wahota gukora mitego hihi no ya he nyamu cia hitukaga na mitego tukihitai igathi ukarigwo ni kio gutegete no finally ugakora no irithie cunge to ni athie mazingira etamenyerete atiriri uhoro withe ukijani uhoro wa Nyandarua atathika namba 12 ri Uria kwa badilisha kwa badilisha na ni majia gututhurana na Kabamethu ni mambia guikania miario na gavana ni akorwa agitetera na ukiuga ni kwa na marihi pending maruti ya wira na maria roiga ati mongererekeire muno hindi ya covid no methu nake ni seneta ni ehitite gukorwa githie na mbere na kuhuranira arauga gukorwa akihuranira unpaid allowances niguatigirire athurutira account yothe ni marumbuyo ya kwagirira ni ndonire marurunganite na makainamia ndu ciao haria nja wa ofisi ya gavana badilisha othe magikihoya na makimuririra magituikia kurihwo allowances ciao ndikiuĩ kana nimegukirihwo ndikiuĩ kana nditimurano eno ya kiarie badilisha na mundu gwitwo Kabamethu ari we seneta wa Nyandarua no igugithie na mbere Gathati kana namba 13 thothe tutia na andu a Nyandarua gathati kana namba 13 ri yes ugo nyawiriraga ici ru yari rogo ni kuhurwo faini ici nacio ni ciarehe uhoro ati fella in lava switch over city cut tax tunyau ni turirihagio igoti guku Nairobi mundu no nginya arihire kuma ciringi 200 no nginya kwena license hingo ciothe kanyau kari koragwo gakirira gagi scream kana kurira ati ni iraima andu thayo ni mandu thayo no menya he murire nyawiriraga no manyau ni cima mundu thayo no riu ri mundu ari menya kana ni yake kana ni ya mundu ahingire yake kana ni iria cietagwo wanganango mundu ahingire nyau cia githaka mundu kwatuka mundu ahingire yake ni uhoro ici ndiraga kurira kwa sotu koigwa no bwira ugati anga cigitengeranagia ri no riu ri tondu nginya watho ria wa gukirihia magoti ni uragwithirio ri naguo nayo igoti riria nyau riri hagwo na watho riku ndiri ya county Sakaja ni agutuo ni uhoro ni amuonire na makauga it's a welcome move ni ndamnire atuthuritwo muno kuria na guruneti cia mahiga na rero tiria mbere na tiria muthia athie na mbere uguo no marigicemanagia nao igandu ni ano ni ciiraniro marenda kuona wira ukirute niguo aya nituthino gatheti ya Daily Nation karatathi kana namba 1 na no wega nguririkanie ndi na mbeca ndi na the ciringi ngiri nginya 500 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria wĩyandĩkithie na njĩra ya kuoya thimũ yaku inye *317# *317# ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 cagũra box ĩmwe harĩ 5 to box nĩ 5 ciau worote ũrĩa kwenda na no ũkorwo wĩna nginya ũkĩhotania kĩmatika kĩa ngiri 500 hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio 5 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 utamerithĩtie ngwĩra tiga kũhanda tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩa Njoki Mũhũngairwo ikĩgera thaa 1 ndagĩka 20 ciũkĩte na mimi niko hapa na wewe na ili nikupe kilicho chako basi tukwende moja kwa moja nginya thĩinĩ wa gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ faces behind Ruto Raila political deal. Ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa kũratuĩka maraikarire thĩ na makoretwo magĩcemania nĩguo gũkorwo makĩarĩrĩria no na ũgũikio thĩinĩ wa thirikari kuma opposition kana kuma kũrĩa kwa Raila Odinga. Na twakĩrwo maretwo aruna hakuhĩ a opposition leader Raila Odinga kũratuĩka nĩ marakorirwo makĩgĩa series of late night meetings mbere ya gũtambũrwo kana kũgwetwo kwa cabinet ndundu njerũ ya minister. Ĩno nĩ gatheti ya Nation ĩrahithũria maũndũ maya. Na rĩu rĩ ndarora ũhiki wa Raila na mũndũ gwĩtwo President William Ruto rĩ hau kabere thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo rarĩ an economic problem
kana challenge thĩinĩ wa bũrũri witũ. No rĩu ndarora mothio marĩa ndĩrona makĩrehwo ũhiki-inĩ ũyũ rĩ kana ngwatanĩro-inĩ ĩno rĩ nĩ gũ sort out political problems. Na ngona haha nĩho ngwĩrire Gen Zs mararĩ na ũma na haki ya gũkorwo magĩka maũndũ marĩa marekaga. Tondũ ona warora mothio macio rĩ hatirĩ ũroka gũteithĩrĩria economy ya bũrũri kũriũka kuma harĩa ĩkinyĩte. No athuri arĩa akũrũ tũmenyerete na nĩ ngũhoya Gen Z ona gũtuĩka ngũmahoya maũndũ mothe magĩka na mena thayũ na mategũkĩrehe ngahĩha. Handũ haha nĩ habatiĩ kũrorwo rĩngĩ. Gũtingĩtuĩka o mothio marĩa tũtũraga tuonaga mũrũ wa nyina na Raila Odinga, Rafael Tuju nĩrĩo ndĩrakĩona nĩo makoretwo magĩthiĩ ng'endo cia ũtukũ magĩcera na magĩka mĩcemanio ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Amolo Odinga ĩgũgĩsort maũndũ mao ma kĩũteti. Nayo economy ya bũrũri ĩgagĩthondekwo rĩ. Na ndona agreement ĩno yothe nĩgetha ĩkinyanĩrio mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa rĩ nĩwe ũrarũgamĩrĩire Ruto. No ararũgamĩte mwena wa William Ruto. Na thikũ ici nĩ akirire ndirĩga kũmũigua ici rĩ gũtirarĩ kwega guo ngwĩciria. No nĩ kwĩragwo ĩratherera rĩ nĩwe ĩnyitagĩrĩra maregu. Tuju koguo Tuju onake no athiĩ kũmake deal. Tuju na aremirwo nĩ kũmake deal na hau kabere nĩkĩ. Hĩndĩ no ararĩ minister ũtarĩ na wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kũrĩa kwa Jubilee Ngĩni. He is a Jubilee party member. Na nikio kioni nake nĩ mũrehete igũrũ haro-inĩ atĩrĩ ndangĩbroka any deal. Na ndoĩkaine gũkorwo akĩbroka deal o yothe. Ona etagĩrĩra yona gũgĩthurwo ndundu ya mawaziri hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe warĩ wa mũico gũkorwo akĩheo wĩra. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya karatathi gaka namba 7 rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ na Raila Odinga Oburu Odinga na former Jubilee Secretary General Alfred Tuju, Minority Whip Junet Mohammed na aletwa at a long time confident Joe Raila Amolo Odinga na Professor Adamu nĩo marakorirwo makĩbroka kana makĩgĩa na agreement ya ũrĩa Raila Odinga magĩkuruhanio thirikari-inĩ na magĩkorwo makĩrũthania wĩra rĩu na thirikari. Cia no megũkĩrora rĩrĩ matige gũgĩkĩona kũnyitithania ta atĩ marore ũrĩa Akenya mekũgunĩka na agreement icio maragĩcainanĩra. Ũtigagĩtuĩke no ngwatanĩro cia kũrĩkia tamu ya President William Ruto ya mbere ĩrĩa ĩrakoretwo yarehe ngahĩhe koneka ta ĩtangĩrĩka. Nĩ tũkwenda kũmenya reke tuone tondũ ndaiguire amwe magĩkĩaria rĩ nĩ ndaiguire makĩaria ta andũ mangĩruta wĩra ta Mbadi akĩaria ndaiguire akĩaria ta mũndũ ũngĩruta wĩra. No niĩ ndarora rĩ andũ acio marokire gũkua blame ĩrĩa ĩrarĩ ĩkuo nĩ andũ a Kenya Kwanza. Tondũ warora kĩrĩa kĩnene makũrehe thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ ngwĩciria no mĩario mũgarũ na ĩrĩa mararagia na hau kabere nigetha opposition ĩgĩkorwo ĩkĩaga mĩri na ĩkĩaga hinya na ĩkĩaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ndirona kĩrĩa kĩnene megũkorwo magĩka thirikari-inĩ gĩa gũtuĩka atĩ nĩ mekũgarũrĩra mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Nona makĩingĩra watho wa finance bill wagwa ũrĩa watene naguo wateanĩrio nĩ igoti atĩ nĩ unconstitutional na Mbadi no aratwĩra nĩ ekũriũkia economy ya bũrũri minister wa mbeca. Ndikuona handũ hau agĩtoria. No rĩu rĩ tũtigire blame Kenya Kwanza rĩngĩ nĩtwagĩa na andũ a kũblame. Thitima ciora maguta mahaica tũkablame mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Ndona CS wa energy hau ũcio ũrarĩ wa energy na milioni 500 na mbeca nyingĩ. Ciake nĩ nini. Matano ma 8. Tũrũge thĩinĩ wa The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩraaria ũhoro wĩgiĩ at the pain of defending Ruto and his ways. Na tũgakĩrwo anini deputies anini erĩ a Raila Odinga. No nĩ Wycliffe Oparanya na mũndũ ũgwĩtwo Harry Essen Joho. Nĩ madepute ma Raila Odinga na turero marĩ na ihinda iritũ mũno makĩria rĩa gũkorwo makĩgeria gũtarĩria ũrĩa magũkorwo makĩrutithania wĩra na William Ruto. Rĩrĩ marĩ na mĩrũgamo mĩkari mũno ya kũregana na thirikari yake. Na
nä ndakwä marakiugä ire atä rä rä only a fool does not change his mind. Nä ho Paranya ririkanagio we nä watwä rire hacora bandi twaheo tå tikarä he rä u no rä mä rå gamagä rä ra nake må ndå å gwä two Njoho nä augä te niä ndingä rutithania wä ra na thirikari ya Kenya Kwanza over my dead body. Augire tu mimi ni mpumbavu peke yake ambaye habadilishi nia. Augire ndahĩtĩtie mwĩtĩkĩre agarũrĩre meciria make kidogo. Reke tũmahe ihinda. Augire rĩu ena kanya ga kũgarũra maũndũ thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Agereire rũhonge rũu rwa wenji wa mahiga ma goro rwa mining. Nĩakĩingĩre kuo. Tũkũmahe ihinda na tũmahe maitho. Nĩ mbeca ici makĩrĩ nacio nĩ ũgũciona. Ici mbeca nĩcio ciranyũrũria Akenya. Tondũ tũticiona ici rĩ. Magĩrwo nĩ matuonie harĩa ciumaga. Kana nacio irenjwo ta mĩgodi. Maũndũ ma Kenya maũndũ maingĩ. Twarika handũ thutha wa mĩaka ĩrĩ we nĩ ũrathondeka mbeca na bũrũri. Hũri biacara ngũthi matirahota gũthondeka mbeca ta icio. Bana. Rĩu rĩ, no menya tũkoretwo kiumia gĩa kuongithia. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kuongithia. Ndĩronire nginya ateng'eri kũrĩa thĩinĩ wa mara participate mahenya rĩ. No maragĩtuonia mũhano mwega. Ona rĩkia gũteng'era kana getereire harĩa no karetia no thithi no karehurĩrwo na gakĩrutĩrwo irio ciako gakĩrĩre ona mbere ya andũ. Na nĩ wega tondũ rĩu nao atumia aitũ rĩ na airĩtu arĩa twĩnao thikũ ici na atumia rĩ mamenyerete kũhe ciana iria rĩa mũnyonyi na kũratuĩka atĩrĩrĩ marahe ciana iria rĩa mũnyonyi nĩgetha itigacuhe. Atumia anini rĩ tũtũ tũirĩtu tũnini tũtũ twa mĩaka twendia ngakĩ tũragĩa na ciana na thate rĩ tũrauga kana gatingĩhutia yakwa maroiga marenda mũnyonyi matirenda icuhwo nayo na nĩguo marakĩririkanio kwĩ wiki ya breastfeeding rĩ nĩ marerwo aca nĩ tũtĩe iria rĩa nyondo tondũ nĩ rĩrĩ na indo cia bata harĩ mwana na nĩ tũmaga hagĩe na bond gatagatĩ ka mũciari na mwana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũronana nake makanyitana wega mũno mwana ũcio ndakariganĩrwo mĩaka yake ĩrĩa yothe gũtũra thĩ wakĩmũnengagĩra mũnyonyi rĩ ndagagĩkinya handũ agĩte mũnyonyi nyina we ni tiguona hau nĩ hagũthũka hatingĩũka wega tũiki ya kuongithia iticuha ũguo ningĩ mũno na inyuĩ nĩkĩ what is it now tũratuĩka 3 out of 10 ciana cia mũciarano iciokaga inengeretwo cuba mũnyonyi ati wega reke mwana heo haki yake tukero bottle feeding nĩ ĩkoretwo yongererekeire na gĩcunjĩ na from 22% to 34%. Ti wega andũ aingĩ airĩtu aingĩ nini matiraongithia nĩ maregire biũ they are not wamesema hapana yesi yakwa itie-cuha no ngwĩciria nĩ ithuĩ tũratũma marege kuongithia ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ anga na ithuĩ tũthiaga kuga atĩ ciana nĩ hamũno no ngithirio koguo ndũkaime mwana kĩhoto gĩake mũnengere kĩrĩa wanengerirwo na no gĩakũrĩ batatinda makĩmaka ta rĩu ũyũ rĩ ũcoretwo haha rĩ ndona acomorete yothe no mwana anyita mũnyonyi harĩa tondũ rĩu rĩ thahabu ĩrĩa wĩnayo nĩ mwana ũcio ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu ũnoraga kuongithia itigacuo nacio no na hau kabere rĩ niĩ ndionaga ona atumia mena thoni ta iria ndĩrona ciĩna airĩtu a thikũ ici ndũĩ acio tene ngwĩciria matiatigagĩra irio ona angĩakorirwo eha no karĩthwoyaga kana gakoi akaigĩrĩra ciande mwana nake na gũkũ rĩ akorwo agĩtimbekaie arakorwo bathatinda makĩigĩra tũkoi tũu tondũ atĩrĩrĩ we ũramũrora nĩkĩ ũrenda nĩkĩo ũrenda kuona nĩkĩo ũrenda kuona ya nĩgathathika namba ithatũ ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩtarĩirie makĩria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia mwana tũgĩthiĩ na mbere na tuge no tugire gũkũngũĩra na kũririkania aciari anini tondũ rĩu nĩ anini rĩu makĩrĩ na ciana nĩo marariganĩrwo nĩ bata na nĩo marakiuga nĩ igũcuha sagging boobs itiracu we ongithia mwana ona ithuĩ arũme rĩ tũgĩtige gũtindaga tũkiuga ũguo tugaga nĩgetha magĩtĩkĩre kuongithia ona ciacuha no ciao nĩ ciao haya karatathi ka namba igĩrĩ kario hĩgiĩ ma Gen Z nĩ meharĩrĩria gũkorwo makĩrũrũngana rĩngĩ marauga 8 ĩretwo new round of demos na ĩyo nĩ 8 Gen Z rĩ ni hau kabere nĩ maheana ndũmĩrĩri njega 8 March for Thursday na rĩu macoka manyũrũrio rĩngĩ na kabineti haha ya itonga
Ngwĩciria ona arĩa marenda kũmahoreria matiramenya Gen Z nĩ atĩa marenda. Maruga, the big day is almost here. We will make history together. If the police or the military try to stop us, we will not be deterred. Ũhoro ũyũ rĩ ndũrĩ ũrarorwo niĩ no njuge ũguo. Neno nĩ volcano ĩrarĩkirie gũkĩerupti na ĩrahorera. No kũhorera kwao ti kuga atĩ nĩ ĩratigire gũtuĩka volcano. Anake aya maũndũ marĩa maraugĩte mahingĩrio na igĩtuaya gũtirĩ ũrĩa ũramarũmbũiya. Hihi tũkĩeterere baratha ĩno ya mawaziri yagĩrĩkia gũthurwo tuone kana nĩ megwĩtwo mũcemanio na makĩrwo no nginya mũrũmbũiye maũndũ maya ma Gen Zs tondũ kwaga gwĩka ũguo Maina Kĩhumo gũtigũthiĩ wega bũrũri ũyũ ndũikairĩte wega. Ũyũ Mwandani rĩ ũyũ ũroya kĩharo rĩ aratuĩka onake maũndũ maingĩ ena makasiba maingĩ. Adani nĩ ũroka kuoya kĩwanja gitũ kĩa ndege agatuĩka atĩ nĩ ũkorwo akĩrũgamĩrĩire mĩaka 30. Okay, akĩrũgamĩrĩire for the next 30 years. Na mũndũ araumire kũ na tondũ kĩwanja kĩa ndege gĩkĩneanwo nĩ kwaguo nĩ gũkorwo na public participation ĩrĩ yekĩirwo kũ na hihi rĩ beside Adani rĩ harĩ andũ angĩ mothĩire kũrũgamĩrĩra kĩwanja kĩu kĩa ndege kana nowe wiki. Na ũngĩrora na hau nĩ kũratuĩka karũgano gake kaheanwo ndakoragwo arĩ mũndũ mwega ũguo kũrĩa anaruta wĩra gũtirĩkagia wega. Aca ona nĩ akoretwo akiucwo gũkorwo akĩagarara ihoto cia ũmũ na kungumia mbeca na kungumia mbia. Ti mũndũ mwega na nĩwe mwanengera kĩwanja kĩa JKIA. Inyuĩ mũtarĩ na hinya rĩu ĩno muga atĩ itarĩ hinya nyuagĩra munju-inĩ. Ũũ nĩ akĩria jana. Tiga kũnyua mũgũkuruma munju-inĩ. Bũrũri ũyũ no witũ kana no wathire tene. Nĩ witũ ũyũ. Tondũ rĩu rĩ agĩkorwo kĩwanja nyona gĩtiĩtagwo Pride of Kenya gĩtagwo Pride of Africa. Rĩu nĩ gĩathiĩ na mũhĩndĩ mĩaka 30 na tũtiũĩ thutha wa mĩaka ĩyo 30 ona hĩndĩ tũkahota kũririkana rĩu mĩaka ĩyo ndĩnayo rĩ 30 wai ndĩrahota kũririkana ũrĩa gwathire na mbere. Tongerera 30 agatongi kuire ngathĩti ĩno thĩndĩ ndĩige harĩa nĩgetha ndirikanage. Okay, aya nĩtũtigĩra ndeto icio na nĩ tondũ aria rĩtiĩtagĩra mũthamaki mũndũ ũgwĩtwo Kim tũkorwo tũgĩgĩtiri ndeto icio no nini twahutia acia marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ndaya no mũndũ ahurie ngathĩti ĩrĩa angĩenda akorwo agĩkĩona marĩa maragĩthiĩ na mbere. Arikarikĩrie harĩa ekũigua hamũkoniĩ na harĩa ekũigua nĩ ekwenda gũkĩgĩa na wararie wa maũndũ marĩa makĩandĩkĩtwo. Nĩ ndakenio ndeto ĩno yetagwo International Youth Week ĩno ĩrathiĩ kũrugũrio nĩ Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Gĩthumo rĩ na gwitũ Naikuru ndaigua nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrugũria kũrĩa Naivasha tũtongoretio nĩ waziri wĩtagwo Josephine Atieno ũrĩa ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra maũndũ ma yuthi. Nĩ akoretwo amarugũrĩirie studio yako kwa makĩrekodi nyĩmbo kũrĩa Bodeni na no arauga no megũthiĩ na mbere na maũndũ ta macio. Na harĩa Masai Market rĩ o mũthenya wa Ijumaa hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ aratigĩra mbeũ njĩthĩ yothe ĩraigua ĩna megutha ma taranda cia mũthemba tofauti makoragwo street ĩyo nĩ yao. Matekũrĩhio kĩndũ magekenera makegangara magakorwo makĩigua ta thirikari marũmbũĩte. Niĩ nĩguo ĩcokana na Ikuru tũkarore macio kũrĩa thĩinĩ wa Njoro nĩ tũrathiĩ kũrora nĩ kũranjia nyamũ ĩtagwo last mile connectivity ti kwanjĩrĩrio no gũtindĩka na mbere. Nĩ mareherwo itingĩ cia thitima na mareherwo waya yokire na Kibaki kana Uhuru yokĩte na Uhuru na no iragĩthiĩ na mbere. Andũ matiga gwĩhũthĩra tũgwatĩra andũ matiga gũikara nduma-inĩ nĩguo rĩu tũgagĩkenera ndeto ta ĩyo hĩndĩ ĩyo gũkorwo ĩkĩrehwo nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Gathambi kũrĩa Njoro na tũgakĩhoya atĩrĩrĩ ũguo twambĩrĩirie we mũgĩkũ handũ harĩa hothe ũrĩ nĩ tũkũnyarario nĩ tũkũnyũrũrio nĩ tũkũmenwo no tũtigakĩmenwo na ithuĩ twĩmene na tũmenane nĩ twendane tondũ harĩ na mwĩhoko. Thank you. Asante sana. Twacokia ngatho. Niĩ ndakena mũno nĩ kũnjeta studio cia Kameme mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Tutigire hau tuma na Kimani wa Kimani riũa rĩtianeterera mũthamaki na tukiugaga rĩa na gĩthũa thũ no hĩndĩ rĩa kĩratha no nĩ rĩragĩthiĩ oro kahora na ũguo nĩ atĩ onawe arahũka nĩgetha ũkamathe nĩ amu karĩime gatihana gakĩrĩ moho. Twĩna mbeca na inyuĩ ngũcoka nacio no ti niĩ nĩ noni
na nä agåkånengera kana nä agåkåha na kwä kwä må ruga nä ngåkånengera må ruga nä ngåkåha mbeca na nä kwä tå kä ra star 317 hash star 317 hash wä kä re gatagatä ga ciringi 70 na 1,000 å gå cagå ra box ĩmwe tu harä icio ithano kuona nä getha wä hotanä re nginya 500,000 kwä tå kä ra star 317 hash ä kä re gatagatä ga ciringi 70 na 1,000 box å cagå re mo harä icio ithano koina kanya ga kwä hotanä